7#. Uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunuka matũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi Rĩrĩa twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ũmũthĩ nĩ ndekĩra ngũbia ya kĩũteti na tũrambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Elijah Kũrũria ũyũ nĩ mũmbunge wa Gatũndũ North na nĩ ngwenda kwamũkĩra ciũria iria wĩ nacio kũrĩ mũmbunge ũgwĩtwo Kũrũria kĩũria gĩothe wĩ nakĩo sema ikutoke kĩũria gĩothe ũngĩenda kũũria ndũgetigĩre kũũria namba itũ SMS nĩ 22488 na ũngĩthiĩ kũndũ guothe njĩra yothe ũngĩhota kũnginyĩria nayo kĩũria nĩ ngũkũũrĩria nĩgetha ũngĩigue nawe wagĩcokerio ũrĩa kwagĩrĩire ũhoro waku mũndũ ũgwĩtwo Kũrũria nĩ kwega mũno makĩria yes ndero ngũithia nĩ andũ a Gatũndũ North nĩ ndageithĩka mũno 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 nĩ andũ a kũrĩa Gĩthũbũ Conward yes. Mang'u yes Chania na kũndũ gũgwĩtwo Gĩtuamba na he barabara onekaga mũno nĩ kũgweta mwene ĩyo he hĩndĩ ndagereire handũ hetagwo Rwegetha yes ngiringa rũĩ rwĩ hau itararikana ito ũrĩa rwĩtagwo ngĩũka ngĩingĩra handũ hetagwo Ng'ethũ ngĩũka na barabara ngĩtoka kũndũ hetagwo Gakũi ngĩũka biũ nginya ngĩkinya handũ hetagwo Makwa rĩu ngĩkinya Gakoni-inĩ tũnondorire rũrami umĩte nginya Gatũkũyũ na nĩ handũ haraihu ndindona handũ hangĩ tiga kũndũ kĩngĩ ndirathiĩte naguo kwĩna barabara ndaihu gũtarĩ rami reke nyambe ngũgeithia ũhana atĩa rĩu tondũ ciũria iria ndĩnacio nĩ ciũria mwaki mothe wĩharĩrie Kũrũria ndĩharĩirie ngĩrĩ former MCA nĩ menyerete gũcokia ciũria ngĩthoma handũ koguo kĩu gĩa barabara ĩyo nĩ ngũkũũria kĩu gĩa barabara ĩyo ya Gatũkũyũ gũthiĩ nginya Ng'ethũ kĩu nĩ ngũkũũria no reke nyambe ngũũrie nĩ nderwo ngũũrie nĩ Kamau ũkora we wathurĩtwo na independent rĩu nĩ wathire gwa thirikari niguo yes tatũtarĩrie how and why yes ngeithie mũthikĩrĩria ndĩmwĩre tũtiĩrĩgaine gĩtagwo Elijah Njoroge Kũrũria mũmbunge wa Gatũndũ North na nĩma nĩ ũhoro wa ma ndathurĩtwo ndĩ independent ndiarĩ na kĩama ona kĩmwe na ndikoragwo na kĩama nginya ũmũthĩ na ndikoragwo ndũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ nginya ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrũgamagĩrĩra na andũ akwa Gatũndũ North no nĩ ũranjũria nĩ kĩndũ ta wĩra na thirikari nĩ tondũ ũndũ wa mbere andũ arĩa twarũgamĩte twĩ independent nĩ twarĩ na presidential candidate independence arĩa mararũgama independent ni independent tuge ntakĩama gĩtagwo independent arĩa marũgamĩte na UDA rĩ presidential candidate arĩ Ruto wa Azimio rĩ arĩ Raila na Wanjakoya na Reverend Mwaure rĩu arĩa twarũgamĩte independent presidential candidate aitũ matiaingĩrire gĩtĩ number 2 kũingĩra gĩtĩ na niĩ nĩ ndathurwo ndaingĩra independent na andũ a Gatũndũ North marenda maendeleo na ndirĩ na thirikari yakwa kana president wakwa rĩu no nginya ndute wĩra na president ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi tũkoragwo nao rĩu andũ a Gatũndũ North rĩ no megũkũria kĩũria atĩrĩrĩ nĩo makũria ũthiĩ gwa thirikari kana nĩwe weciria ũikare gwa thirikari ona mũndũ ndatinda akĩũria nĩwe wĩire I'm a representative of the people niĩ rĩu ndĩ haha rĩ ndũgamĩrĩire Gatũndũ North na njagĩrĩirwo gũtua matua marĩa marateithia Gatũndũ North ta rĩu for example nĩ tũrero na thikũ ici kwĩna njahũ ciganona cia gĩciaca rĩu niĩ njagĩrĩirwo kũrora andũ akwa rĩ megũteithĩkĩra kũ no ti niĩ ngũteithĩkĩra kũ yes haya kwĩ mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ hena mũno mũrekeretwo economic empowerment ĩno ya kũhũra njeki makĩria andũ arĩa mekũrĩa matarĩ na hinya wa kĩmbeca makaiga atĩrĩrĩ nĩ ya kũgeria kũhaka wananchi no nyende kũigua thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ kĩndũ gĩtahũranagwo nakĩo he mũthuri tũrarĩria nake aranjĩra atĩ nginya KICC gĩakwo nĩ kũrĩ andũ mathire igoti-inĩ kuga ndĩgakwo ona UN ĩgĩakwo gũkũ Kenya nĩ kũrĩ andũ mathire igoti-inĩ kuga ndĩgakwo gũtirĩ kĩndũ andũ maugaga nĩ kĩega na gũtirĩ kĩndũ gĩtonagwo gĩ kĩũru empowerment ĩrathiĩ na mbere nĩ ya gũteithia ikundi cia atumia na ikundi cia andũ arĩa macamanagia gwĩka table banking mwana manembia bizo no cio marakombanĩra
thini wa mucemanio mwe wa atumia kundu kwingi maciitaga urumwe kwi andu ingi maciitaga turigi kwi ingi maciitaga ngurubu mama boga icio ciothe mathie mucemanio maruta 100 kana 200 kana 300 mucemanio mwe riu hindi wathi wa matwara 100 ci hamwe wamanegera 200 kana 300 icio nocio makombanagira mundu akaruta wira wake agacokia uguo kindu giothe kingiuma gwi thirikari in form of besa na cikinyire mwananchi itire na thina ona hanini mundu ungiona taitari njega agirirwo kwambia project igi iria yagirire cikorwo ci ciothe ugucia andu niki kiratuma mokirire thirikari iyo muno tondu ona wara ciriri iko haha na andu aingi mararia ri ni mari na kaundu gatari na matirenda thirikari no nyende gukurikania hindi atu Ruto atanaingira 2022 ni wajitaga guku hindi ndari MC wa Ruiru na no uririkane ati hindi o niguo Uhuru Kenyatta ari president wa bũrũri wa Kenya na Ruto niwe wari deputy Ruto niwe wahuraga thirikari hindi iyo tondu ni endaga giti korwo no uririkane gwakinyire handu andu marumire president Uhuru Kenyatta kundu mamwirire nginya matiriaga bara kundu mamwirire handu pangwingwi kundu mamwirire gutiri undu ekite kundu mamwirire maliza uende iyo niyo yari iguru nona uri andu marauga thaici one term hindi iyo niguo andu maugaga maliza uende uguo mundu egite-ini ni ahuragwo muno thaici andu mangiurio Uhuru umiraga handu makambia kugiriria ne gukena no hindi iyo monaga tatari mwega ni uria mugikuyu ugire iganagwo yari iria yakwa uguo na thaici William Ruto ndageterere guthia kiganagwo ati ni areka wega hindi iria kuma gite-ini uguo ni gukambia kuga andu makiuga ni mwega no nyende gukurikania kaundu kamwe ni urarikana hindi atwaragia uhoro wa hindi ya Uhuru Kenyatta thirikari no irariho andu ni maranegenire muno ni muthuri wetagwo Matiang'i ari minister wa security kundu athire nginya atumirwo court order akarega gucirumirira kundu andu mathia makoyo me muoyo rugamite uguo gwaikio rui rwa Yala no riu ningi thiku ici acoka andu makira hanini mariganirwo ni kaundu no kuona mundu auga ni mundu mwega uguo andu ni mariganagirwo narua na mariganirwo narua wigite-ini ni uhuragwo andu maririkanaga na warutite wira wehera siasa iria cia Mount Kenya ni uracirumira ni njui ni siasa nginya ni uciui ndi gatagati wacio ta njira atiriri kweheria kwa Gachagua ri ni kura complicate maundu ma president kweheria kwa Gachagua wa mbere eherio uguo ri ni gwa complicated tondu andu ni monaga tari mugikuyu urarutwo thini wa thirikari thutha wa riria president acokire gucokia kuhe wira ucio mundu ungi ahe mundu wa Mount Kenya ukihorera kidogo riu mundu uria watigirwo ni Gachagua mwenyewe akiaria na riu Gachagua ndungieterera urutwo giti kia deputy president ukene ona mundu wa kawaida na nikono ni ndarutitwo no ingiarakarire uguo we ona akiaria na marakara wona akiaria tari mukenu wona akiurura guku akiaragia na andu ni tondu wa mbere na wira araruta ndari na officially na ni arutirwo na arutirwo ta mwitari nginyu undu wa keri hindi ria tweka campaign we mwenyewe agika campaign niwe worurire Mount Kenya region na kiradu mathure William Ruto nyacokire githi na mbere akiuga mundu wothe mugikuo wina kiama giake Moses Kuria, William Kabogo, Martha Karua, Uhuru Kenyatta ona Mwangi wa Kĩũnjũri akiuga ciama icio ciothe ti njega andu othe mathie kiama-ini kia UDA mundu uria utaiguire uria Gachagua ugire no nie tondu nie no nie ndi wika centro ngima ngoragwo ndi independent nie no nitaingirire UDA uguo nda kuingira UDA athie mahitania akauga UDA ti njega mahitania na William Ruto akauga Ruto ti mwega no ni kaundu kamwe tu ti undu munene Gachagua na ti mundu muru kiria kana no kaundu no maundu meri undu wa mbere ni ahitagia kindu gitagwo timing ne kuga atiriri ni hinda ririku gwika undu uriku tari uguo aragia ti uru no ndwaragio thaici waragio hindi ya campaign haria mwico-ini tari uria arehire thina na akiambia kung'eng'ana na munene wake muru ndang'eng'ana nake tamu igatagati ang'eng'anaga nake ta uria rutwekire hindi ria president aroima ndungithbicana na president tene
wambicana nake nĩ gũkwĩhĩtĩra nawe akwĩhĩtĩra mũkũrũa ũrĩa ũrecindwo acindwo nĩ kũinũka nĩ Gachagua araiga atĩrĩrĩ atĩ nĩgetha ahote kweherio rĩ inyuĩ nĩnyuo mwateithĩrĩria president akaruga akamo brand ta muri akunyana agato brand ithui ati na mahitia no nyende gukwira kaundu kamwe na ni ngenaga tondu hindi ndiraria ndiaragia siasa ni ndire mwana siasa ni ngoragwo ndi leader ndi mutongoria no na ni thomeirio tongoria riu ndiracokia direct gwire undu wa mbere ndu hindi ungiruta deputy president munene wake atekwenda ucio ni undu wa mbere thaici ndungihutia Kindiki Ruto atekwenda na ndungiruta Ruto Kindiki atekwenda ugo no nginya andu acio makorwo eri ni mahitanitie undu wa keri Gachagua ndari eta musamanio matongoria othe a Mount Kenya ma MP gitiini na nginya ima na nginya riria rutagwo ona uria mundu angita andu amire ni ndaigwa ni kurarutanwo ni ndaigwa ni ngarutwo ni ndamuhoya mukanyitirira handu ha amete mari ri ni guthia thire misamanio-ini na akiuga mundu takorwo mwena wake by 31st December ni akarutwo giti agicoka akiuga mundu tari mwena wake ni gakonia ni kunda ngutume na ciugo ingi riu mundu tani ni tutioine nake na tutire twarie na thimu na ndie ndathi office yake na ndari ahe appointment haya muthire mari na Gachagua giti twarie nake ona rimwe ona giti-ini no ni ndamuhoya appointment no ndaheire na riu agakuheri kiria agirwo ni gwika nie ni anjite anjire ndi mu support uria mundu ungi angijita ndi mu support tondu thiini wa siasa ni kuyaririria ona ithu tukihoya kura ni kuyaririria tuyaragiriria ni aremirwo ni kwaria na atongoria na nikio agire a Mount Kenya angiahotete kunyita MPs a Mount Kenya peke yake na angiarutirwo giti-ini tondu numbers icio ni njiganu no ndungihota guthii gwetha MP akunene wayite akwanyu nginya Nyeri nginya wa Mathira kwanyu na riu kende airwo ni gwika tondu ni mutongoria no kaundu kanini tu wa mbere ugatika kurakara muno wa keri waheo giti kinene ugathie na giti kiu wathie na giti kiu ni kumenya uria kundiru na andu wa gatatu ni uhoro wa timing ukamenya hindi ire wairwo ni kwaria na ciugo iria wairwo ni kwaria na wagirwo guciaria tari hindi ire arutagwo no nguririkanie atanatwarwo bunge rucio kurehwo bunge etire media ciothe gwake aciethira press conference ni athire akiuga ati bunge ni theater niguo ugire auga ni theater aicoka akiuga akiaria miario miuru akigweta speaker no ndaririkanaga speaker ono we agathie gukora rucio ndaririkanaga abunge ani agathie gukora rucio na ni arugamite uringi akauga ati ndangirutwo ni bunge na ndangirutwo ni mundu ati athurwo ni andu a bururi wa Kenya no riu agirirwo ni gwika atiriri ni kwaria nao maiguithanie gutiri kindu ungiona kia hinya andu ni umaririe kahora na ni mekuigua undu wa gatatu ni ugite ati William Ruto na thirikari yake matikaingira Mount Kenya region turathirukire Mount Kenya yothe na turarikia yothe nginya kwa Nyeri aikarite hau niki tondu andu nao ni mararwa makona atiriri uratwira tumene Ruto no we nduri president uratwira Ruto ni one term na ndurarugama ona na neka igoro kogata kigo one term nikiragwetwo muno nginya andu maratwandikira message nikio kigoro what is your reaction kwigita one term ni njega ni andu marauga maramanisha atiriri Ruto ndegocokio uguo niguo maramanisha na tiuru tondu mundu ni agirwo kuga na mawoni make no ni gwenda kuga kaundu kamwe wa mbere president arutagwo na kanwa arutagwo na kura riu mundu urauga one term atigirire ni agokira tene agathie kumuruta wa keri no nega wibange ugakorwo kiuga atiriri au mari no turarehe ukicio ni undu ungi he hindi turari na musamanio na demonstration ya Gen Z last year o corona uririkane no alikana hindi gwathire Gen Z makiingira parliament we Tuesday maicoka makiuga wa kana Thursday ni magathie kuruta president State House niguo finance bill yeherio Wednesday no nyende gukwira ati ni hari mahitio mekikire tondu hindi ya Gen Z maugire Ruto must go na ni makamuruta he mahitia mekire matiaugire no kaingira tondu wa muruta Thursday ri no gakorwo president Friday tondu bururi nduri hindi ungikaruta na president ungikaruta na mutongoria ugutuika ukunio moko-ini ma jeshi na niwe gandu mamenyage ona matikana cokire ndu tocio ringi ni uru muno gukorwo moko-ini ma jeshi ona kabokoro na president moru ukamuruta na githurano tondu wathie kwi jeshi riu hau atire na bururi nginya we nginya mawira mau mukuonaga riu ndungi maruta na ndungiuma mucii kiuria kiki kia muico ni wakambira tuthiete maundu mangi tondu ni John ake deputy president ucio wa tene no ari ukara national no ciuria ciake acokie
ona bunge kurarwa ati ona on one term no igwite kiu ati nyumwe abunge a Mount Kenya ona nyumwe mwe one term rutiga president thank you muno taru ni mundu ngiuga kururia ni one term ti uru kuga uguo no undu wa mbere ni utigire we mwikia kura wa Gatundu North so ni undu wa mbere wa keri umenye kana wathuranite wa gatatu umenye mundu ucio urauga no ucio kamuruta no nginya kuona urira muruta tondu wikiwa ni one term na nduga no uraingira nwanyita taru ni na ugo nderitwo ndirikana twi nawe haha ni DMCA wa Ruiru town ria ndarugamia ndi independent andu othe nginya aratakwa manjiririe ndingioya Gatundu North tondu DMCA wa Ruiru na ndiretha giti Gatundu North na DMCA na andu atwarugama nao ri ni abunge manatongoria Gatundu North ndathie ndoya ri magikira matiugaga undu ona giki kiroka ri mundu niwe wigitikira ararugama na kuria ararugama na andu ake o mundu ni ari andu ake no na tariu aria ni twacindanaga na utwari na andu 16 o mundu ari na andu ake riu bata ni kuraitarwo tumenye kana one term kana tu one term no one term ya social media ni gute mathaa one term ingiukira wega thiini wa ballot ni muretigira tukuratuika kwina kundu tagatuika ati abugari othe mara support thirikari ta makeherio njiguite miario yo wa mbere mundu wothe urauga wa support thirikari ni ukamweheria ri we niwe wina mahiti wairu kumira atiriri ni ndi mubunge wa Gatundu North ri okondu kwenda support thirikari ri unjire ukwenda support yo number 2 ucoke ndukanjitie maendeleo ona kamwe tondu ndingiruta mbia ciakwa muhuko ndingiafford gwa kabara ndingiaka thoko ndingiaka technical college ndingiaka igoti ndingiaka huduma center iria ciothe nie njikite thini wa Gatundu North ndutite thini wa thirikari ndaruta thini wa thirikari riu niwe unjire uko ndigathie kwiruto undume gwe president ungi tondu maundu mau urenda meko na hau hanyu no mekirwo ni thirikari yes ndero ngwire atiriri you are a performer yes but you avoid social media ndigia avoid ribondo rajira oguo no wega agwa de performer ni kwa ndu aiga hai Njoroge kururia is a performer but tell him to avoid social media anachoma yes thank you muno wa mbere ni ngumucokira ngatho ni kuga de performer na ndanajira uretagwo na ni acoka njira horo wa barabara ta kanyige kana kanyigi ni kenyandike nigetha wa mbecokia iki kia riri wa mbecokia iki kia social media ni kwa bajokia iki kia performer kia performer ambaye na maundu maria mega tukana na maria moru never pay attention to negativity undu wa mbere ni kuga ati hakuruta wira no nginya ndute wira kuma tene ni ndurite ndutite wira na ni performaga na njokirie ngai ngatho tondu ndiri undu ndendera raia kuma riria ndaciarirwo kuma Ruiru nginya Gatundu North itekite undu uria ndigitie thini wa Gatundu North no gwaka college na kurikia Mau Road undu wa kere wa social media ni ndikwenda kuga maundu meri ni ndi social media account igiri na ni timu yako ya social media of course ndukariga no ndi mubunge na ni nyandikirwo timu nene muno ya social media kwi account itagwo Gatundu North constituency iyo yaragia uhoro wa maundu ma Gatundu North na maendeleo na maundu ma muingi peke yake undu wa keri ni kuri account ingi itagwo Elijah Njoroge Kururia iyo nayo niyo ndahingurire mwaka-ini wa 2014 na andu aria ngoragwo nao hau tiikia kura akwa ona tutioyaine na tutire tuonana undu wa gatatu nie njitagwo Kururia na nyumite Githobokoni Gatundu North ni ngwenda kuga ati na ndi wa kanitha wa Idi okay na ndi former MCA nie tutingicamania nawe tauni ujite funda na tutioyaine na ndwaheire kura na gutire wira uhete wicirie ni ukunjira uria ngwika nie njiragwo uria ngwika number 1 ni mwikia kura kana murata wakwa oko tutioyaine comment icio ingitikana nacio ni ngoragwo heanite wira kuri andu akwa a digital ngamera mundu wothe amukirwo thini wa social media yakwa kuringana na urio tiwe admin ni ndi mubunge tiwe cokagia cirio riu tondu no iracokio thaa ici na ndikwa inoro ri ni ndiragicokia tondu na riu no iragicokio na ndandikwo ngamera atiriri mutungatiri okauga praise the Lord agacokerio amen o uria woka ri niguo nyita no mundu wa gwiciria eguka kuruma na account yakwa no nginya acamanie na anake o tacio mareciria gwa reciria riu ndigugitugithukania uria kugite nduri muteti wi mutongoria ndigugikia thina-ini gutuike riu weru na ni waramaruma thank you muno ni roria wega ndakwira horo wa ni ndithuritwo Kenya ngima ni ndiri mubunge wa Kenya ni ona ndiri mubunge wa Mount Kenya ni ndiri mubunge wa Gatundu North ndakwira andu akwa ni mari account yao itagwo Gatundu North constituency mundu kwenda gondu wa Gatundu North
othe nĩ moĩ harĩa maroraga no naguo mũndũ tondũ nĩ ndĩ andũ nginya itanathurwo ndakĩrĩ thĩinĩ wa Facebook kana kũndũ kũrĩa kũngĩ andũ acio othe nĩ tũkoragwo nao na niĩ nĩ ndĩ arata na nĩ ndĩ thũ thĩinĩ wa mawatho 48 ma wathani 48 rules of power yes ndũkanongithie thũ yaku niĩ nĩ hũthagĩra watho ũcio mũno wa gatatũ ndũkanahe mathaa mũndũ wonaga to tarĩ mwega concentrate na ũrĩa wonaga ĩ mwega kana ona ta thimũ yaku ona yako kana ya mwĩroreri andũ arĩa matakũhũragĩra thimũ ti ũtinda ũkĩmetha concentrate na ũrĩa ũkũhũragĩra fair enough yes fair enough rĩu reke tũke rĩrĩ rĩu reke tũke kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ nĩ ũru mũno tũgwĩtĩte haha na tũciari ũhoro wa Gatundu North nĩkĩ gĩtũmaga Gatundu North yonekete ĩtiganĩirio ĩkĩringithanio na Gatundu South in terms ya infrastructure thengio mũno Gatundu yarĩ imwe tene na nĩ yacokire Gatundu gĩtuĩka Gatundu North na Gatundu South no rĩu yatũrwo rĩ yatigirwo maneirwo Gatundu North maneirwo rĩtwa itheri matianeirwo maendeleo maneirwo rĩtwa makineo mũmbunge ũguo mbunge arĩa makoretwo ho rĩ makoretwo magĩaka constituency njerũ o kahora o mũndũ harĩa kũhota no nĩ kũrĩ indo ciragĩte cia bata mũno motungata ma thirikari nĩ maragĩte thĩinĩ wa Gatundu North ta rĩu nĩ kũrangĩingĩra nĩ nderĩire andũ thĩinĩ wa manifesto yakwa nĩ ngamethera kĩndũ gĩtagwo igoti tondũ tũrathiĩ igoti Gatundu South ngĩaka igoti na ngĩta chief justice na akĩregister na akĩhingũra na nĩ ndaruta wĩra thaa ici nĩ ũndũ wa mũndũ tarĩ woka rĩrĩa akĩtwo Kamwangi nĩ tayo capital city ya Gatundu North na njĩra nĩyo headquarter itũ na nĩ kwa igoti rĩrĩ ũndũ wa kerĩ kunda tũmaĩ gũkunda tũmaĩ kũu nĩkuo kũrũria nĩ twakĩte igoti na ndaruta wĩra no rĩkũhingũrwo ũmũthĩ thaa 2 ũmũthĩ ĩni rĩhingũragwo thaa 2 no nĩ rutaga wĩra kwanjĩrĩria wĩra nĩ rutagĩrwo wĩra nĩ operational na nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ rĩ no wega njuge atĩ mũndũ wothe wa Gatundu North wĩna cira igoti rĩngĩ wathiĩ mũthenya wa cira ũkamera kwanyu nĩ kũrokire igoti kũheanwo order ya gũtransfer cira ũcio kwanyu Kamwangi nĩgetha rute wĩra nĩ tũrakire kĩndũ gĩtagwo Huduma Center nĩ ũndũ wa NSSF NHIF birth certificate indo ciothe iria iheanagwo nĩ thirikari kwĩna Huduma Center na ministry 16 ciothe huduma ciayo iheanagwo thĩinĩ wa Huduma Center na ĩrĩ Kamwangi na hingũrĩtwo nĩ Ministry of Public Service nĩ hingũrĩte kĩndũ gĩtagwo nĩ njakĩte na igoti nĩ ndĩkĩtie rĩu nĩ high court nĩ high court nĩ magistrate court thĩinĩ wa county mũndũ angĩũka Gatundu rĩ nĩ tondũ kũrĩ matetĩkagia matonete Kamwangi law court Kamwangi law court nĩ kwenda matetĩkagia kĩndũ matonete ona matirandi gwĩtĩkia o gĩkorwo na tiria kwanyu rĩ mũndũ agĩrĩirwo gwĩtĩkia rĩa kwao we ndĩ maroria atĩrĩrĩ you are a performer but matusi no niĩ the hard talk ndirana mũndũ ũrĩa oka okorwo wĩ soft ndirana wĩ soft okorwo nĩ tũtũrĩte nawe niĩ nĩ ngũĩ wega njĩkĩte interview kuma itanaingĩra MCA ĩyo nĩ makĩria ma mĩaka 8 niĩ ndirona ũcenjetie niĩ ndirona kĩndũ gĩcenjetie ndagũcinũra bas rĩu thirikana rĩrĩ we wĩkuaga atĩa tondũ mũndũ akuagwo ũrĩa arekua rĩu nĩ ngũkwĩrĩte niĩ ndĩ elder wa kanitha wa APCA ED to na rĩu niĩ rĩ ũngĩũka ũrĩa woka rĩ nyona ũngĩũka ũrĩa ũkwenda nĩ ngũndiru nawe no nĩ kũringana na ũrĩa weka atĩa haya sawa koguo nĩ wakĩte ndenda gũkora maũndũ marĩa wanjĩra wĩkĩte marĩa ũngĩganĩra wĩkĩte mĩaka ĩyo ĩrĩ tũĩ mwaka wa gatatũ nĩ wakĩte Kamwangi law court nĩkĩ kĩngĩ ũngiuga wakĩte tondũ ndĩrona andũ nĩ maranjĩra wĩra nĩ ũrutĩte reke ngwĩre ndaingĩra ũguo rĩ nĩ gwakwamĩte bara ya kuma Thika gũthiĩ Magumu Thika gũthiĩ kũ Magumu nĩ kilomita 68 na nĩ ongeretie gũtindĩkana na thirikari na department ya Kenha na ngarehe president na minister Murkomen wa barabara Kamwangi tũmĩakĩte kilomita 30 twĩ nuthu nĩkinyĩte mũtitũ ndikinyĩte mũtitũ ĩkuhĩrĩirie handũ ĩtagwo Kanyoni na hau rĩu ĩrorete rĩ contractor ũcio nĩ araninire mbia complete mũcaina tondũ mbia iria atendete agĩkia tenda hĩndĩ ĩyo nĩ nini kũringithania rĩu na iria bara ĩrauma thaa ici hĩndĩ ĩrĩa atendaga bara ya kilomita 1 yarĩ mirioni 30 ũmũthĩ bara nĩ kilomita 1 nĩ mirioni 45 rĩu nĩ na gĩtũmi kĩu bara ĩyo nĩ kwa advertise ĩra-advertise rĩngĩ ũguo thutha wa mĩeri 2 nĩguo rĩngĩ kũneo contractor ũngĩ mwerũ amerute rĩu kuma hau Kanyoni akinye nginya Magumu kuma rĩu Kanyoni nginya Magumu nĩ kilomita cigana nĩ kilomita 28 iria ndigaru koguo mwakĩte 40
Tondũ Wajir ni 68 kilometers. Forte ni njake tondũ nginya mwena wa magumu ni wakitwo ni wikirĩtwo rami riu no hau mutito-ini kuma Kanyoni na kuingira mutito twarikia cokia ikiro matawa kuma Thika nginya magumu cokia ikiro bump ni gucoka ni tugwikira rami oyo uri roka riu ni gwikira rami Gatukuyu town ni gwikira rami Kamwangi town ni gwikira Ndiko ni gwikira Kanyoni na ni gwikira Gakowe niguo town citu ciothe iri hutitie highway cikorwo ci na rami bara yo ni ndamĩramirie tondu yakagwo gabara kanini riu tukimitua mini highway ikoragwo ya mita 12 riu ni ria nene undu ungi njikite uri utari weko thini wa Gatundu North ni kurehe ofisi cia migunda ngamithondeka wega na ngatigira ndaiguithia thirikari ati ntwairwo ni gukorwo tukiikaria thini wa ofisi cia migunda na riu nio iroka kuhingurwo ni Alice Wahome minister wa migunda nigetha riu fairo citu ni guthamio irathamio Gatundu South ciuke thini wa Gatundu North tuhote kuikaria undu ungi njikite utari weko ngwiciria ni mubunge wa mbere o tore nderite andu ngi campaign ndamete ni ngamakira thoko tere ikoragwo Ruiru ni twambitie thoko ya kundu gugwitwo Gatukuyu Gatukuyu market ndahona Gatukuyu ndirahamenya tondu ndagua ndagerete bara iyo ya gorofa ya gorofa irakwo Gatukuyu mundu ni amio bara ni njaki uri ndira ni ngoro iguru ni roofing ni njira guthi na mangu na makwa kana iha utana thi bara ya makwari hau o hau center-ini center itagwo Gatukuyu ndio riu ni kurekera rika twina thoko ingi ya goro muno ya milioni 380 itagwo Modern Market ni onene gukira ciothe irakwo headquarter-ini itu itagwo Kamwangi nayo riu ni ukorwo nginya na kundu kwa ICT na ni kuite nginya guthondeka gwa barabara tondu barabara cia Kamwangi ni cia tiri na thaici ungihura thimu gwiciria andu no matwandikire message no matwire kana contractor SIT thaici ugo turaria no ikonda kingirite site ri tokorwo ni gwiharia rehariria tongira thaigiri ni tugwaka ni tuhetwo ciringi milioni 57 cia thoko ya Gakowe iria twathire gwaka ori turambia gwaka gavana wa Kiambu county wa Matangi akiugo nake ni areharirie gwaka thoko oyo kwagia na gacagaceyo ngiona ni ndikurwa yambangi gambia cikari o ugo milioni 57 irio na ministry tuonekana ni gwaka na ngwiciria nginya umuthi ndire thoko nyonete giakwo ngwiciria yari njira ya gutuma tutigake no riu akiremwo ni gwaka twokonda na mbia ni agirwo ni kuga no tutigwitikira gwakirwo thoko kanini twina mbia cia thoko nyingi undu ungi mweru ni ndia register kindu gitagwo Kamwangi Technical College ya mbere ya thirikari nene thini wa Gatundu North nirako handu hetagwo Ngorongo tondu ni hena mugunda wa thirikari Ngorongo ni hari guthi Matara na ni undu wa gitumi kiu ni ndia na mucemanio munene muno na ministry ya roads tondu bara iyo yakuma riu ndakinya ekiuria giaku bara yaku Gatukuyu guthi Matara ugereire Kairi yaheanitwo mwaka wa 2016 na mundu uria waheirwo ahetwo ekirira mire itagwo low volume riu ekira low volume andu Gatundu North kana andu aria mageraga makigeria na marori yari tuhirwo muno ikigia marima yagia marima riu ni hindi thaici turekire nyamu itagwo addendum ndindike contractors to ndari arikia anayo bia ingi ningi amiambia ringi amiambia Gatukuyu yambate nginya Matara uguo ndio ni process iria riu nie ndirathi na mbere although ti wira wakwa ni wira wa mundu ungi ndirowerera tondu ni agirigwo ni kurora igiako yako na volume iria yagirire ingi ni farede riu kuritie kuma Gatukuyu kugera Makwa guthi Gakui ikaumira Ngethu ikaumira handu hetagwo Igamba na hau niho mundu thia akaringa rwiru mundu aringa rwitagwo atia igetha uthie rwegetha na hau ne itagwo Makwa Bridge rwiru rwitagwo atia ni Karimino rwiru Karimino okay riu twi hau ri ni ngwenda kuga kwina maundu gwithina wi hau mathina meri thini wa mwaka wa 2018 ni kwaheanirwo mbeca na contract ya gwaka Makwa Bridge 2018 na mundu ucio wahirwo milioni 30 ake daraseo ndakire aga gwaka agire gwaka akiuga ni yaheanwo na mbeca nini no niwe wekirie tenda ugu itari yako ndire yako nginya umuthi na nikio riu urakorire nie ni ndirambirie process ya gwikira barabara yo rami iretwo Kururia Road tondu hebia tuheagwo cia kera irarwirwo gatagate wa governors na MP ni tuheagwo milioni 64 o constituency o mwaka haja na icio ni cia gwikira barabara cia Maram tondu barabara ya Maram irihagio milioni 4 o kilomita 1 uguo riu haria wiguaga bara ni karathondeketwo ni mubunge ni milioni icio ngiona handu wa gutura Gatundu no twikiraga Maram ri andu a matura mathiete na tiri ri na ni bara iragirwo ni andu aingi ri njoe milioni 64 icio no ciakire kilomita 1 na nuthu
nyambie bara gwikira rami nigetha thiini wa record cia thirikari iro ni bara iria ongoing tondu thirikari ya thaici ndiraheana bara njeru irandiru na bara iria ongoing itarikitie uguo ni ndirautire gwikira bara iyo thiini wa list iria ongoing niguo tuhote gubando milioni 800 irike kuma Gatukuyu guthie nginya handu etagwo Igamba bi iria twina cio already ni cia kuma Gatukuyu nginya Makwa shopping center na irambirie Makwa tondu haria Gatukuyu town hena itingi cia thitima haria ukiingira then undu wa keri darasa iyo no nginya iyo yakwo tondu ina contractor tofauti na uri urakabara haya fair enough dure tajirate ni gucokia thondekwo ni kwambe thondekwo no iguthondekwo na maramu nigetha andu mahote kugerera ani gwo ngwiritwo ngwire taikoro tondu kutari kuma hau Makwari kuma haria Makwa duka-ini ri guthie nginya Gakui ucoke wathite nginya Ngethu atiragereka ni undu wa ore hahana ni tuguthondeka nigetha hote kugereka no wega kuga barabara iyo yairwo ni guthondekwo ni county government tondu ni mifutiti no riu ni gutindikana nayo na Ngai andeithie ndigire ni ekirwo rami iyothe kanjiratirire mweshimwe warora bururi witu rorete ku warora uria mundu aroraga ndiona nyino muge no ukiroraga ugakirora kuhana ati urona bururi uhana ati bururi wa mbere ni uthiete wega kweli muno na gitumi giki mundu ona bururi na maitho make maitho makwa marauga atiriri hinde turari nawe ri ni makwa matirona guthi wega maku ni marona guthi wega niguo guthiaga andu mationa undu kwa undu umwe hinde twi haha ri hinde twari ha dollar $178 I agree okono dirikane umuthi dollar ni 129 umuthi dollar ni 129 bururi wa Kenya ura importaga nginya toothpick riu umuthi ri riu maundu maingi ni marekirwo guku bururi-ini bururi wa Kenya ndwiriga kwendia kindu nja wa bururi muthenya wa umuthi mucere na sukari riu nginya ni turendia mabururi maturiganitie namo kahua ni kaongereirwe mbeca na murimi ni wairwo ni kuoka ni kongerere kana ti kongerere masani matiracoka nathi marathi na iguru bururi urathi wega kindu kiria gitarathi wega thiini wa bururi no siasa ni ciutarathi wega tondu riu andu ni marakigeria kugeria kwina ngucanio cio tongoria andu makigeria kuga kwina andu aruto kwina andu akuga ni arauma na thirikari yake kwina andu marauga kwina revolution toria kwari hindi ya Gen Z no othe matukanirio ri andu othe ni bururi marenda wagire uguo ningi uri ngiuga bururi ni uthiete wega wekia maitho manjarara tondu wega tondu no anjira matura mau kuma haria Kang'o no kana mitero no uringe guthika Mwangi wambatie gukinya Ndiko no uringe guka urigire haria handithi uringe rweru rwa Karimeno uthie nginya kuria Matara ucoke marauga atia amadikiriria marauga atia ni nguretwo ngeria na andu akwa na ni we kuma maundu maya mothe na kuge na maundu ma siasa ni nguretwo mwena wa thirikari throughout no ni ne watho ndahirwo ni andu a Gatundu North makinjira kiria marenda kuigua twaguthurire utarenda kiama uguo tutika kuigwe ugiturehera maundu ma siasa turenda maendeleo o andu makauga horo wao riu andu ondietagwo githobokoni gutire undu onomwe mangiigwa wakwa okorwo ndiramera horo wa barabara cia Mau Road iria ikwambiriria riu thutha wa mweri 2 kana mieri 3 tondu riu ni turarikirie rari na contract uria wakaku ni wambitie na rari aingire hanini Gatundu South aingire Kandakomu gwakwa maroria maendeleo gwakwa maroria riri no ugutuhe maundu mana tutari namo tariu college citu tuthiaga nja wa Gatundu North na riu ni turahirwo college iraria milioni 300 na riu na korwo ngwiritwo ni andu thie wa Munyoro dige guthie kwiruto wa Munyoro ndangia kabara ona hindi ria giti-ini ri ndari acera na Gatundu North ona giti-ini ona ndari atuteithio na Mau Road icio ikwamite na atuteithie giti-ini uguo riu ni andu akwa matinginjira thie kundu kungi tiga thirikari-ini na ona andu akwa manginjira nyume thirikari-ini ndingiuma ingimera o moime mandige thirikari-ini tondu nie ni njui gutire kindu ingihota kuona ya kurehera andu okondire thini wa thirikari thengio muno ndero nguri horo wa Kaifere niko coffee factory ati ni ararihire mbeca iria nini muno arage makiriha igana ri kindu ri amarahire 679 ni horete gutuiria ndike kiraria kiko ni kwenda ninegwa wega aikone ni kuri kundu kurarihitwo wega onio mairo ni kuyuria o mararihirwo nini niki ni muno ni quality tumaga quality ni wetumaga ya masani uru ni auya andu othe matina riho coffee factory coffee factory uguo ni magirirwo mambatirie nigetha mariho ta andu aria angi haya tareke ndiuria atiriri haya ni murarumirira uhoro wa commissioners IBC yes na nimekurehwo mbere ya bunge
ona kwamba kuheo kamiti nĩ marehirwo vetting ithe ndĩgũkĩamba gwĩkwo kana rĩu nĩ mũrĩkĩtie yarĩkirio nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ mekĩre ihenya commission of the IBC ndiakigua kata kwĩ ũndũ gwĩkwo ndakĩona ta kwĩna haro gatagatĩ ka senate na bunge icio ciothe maũndũ mau nĩ marĩkirio mothe na andũ makĩhĩtithio na me office rĩu commissioners IBC kana panel Ithio tiri andu marathurira na muranengera president marito 11 no githe guthikire nginya na chair ma appointito ini rugo ni ta wira muthiru ni muthiru ni ndakwira atiriri IBC ni ndiku tondu ithu ni turacenjia ritwa Gatundu North ni turiguithanire tuike Chania constituency oitiga gwitwa Gatundu North yetu tie kuriana na eri ingi tondu niyo tureheire thina ucio wothe uhoro wa ritwa tariu turathiete ndathiete gwetha thibitari ngirwo ni minister wa health ni kuri Gatundu hospital ngetha office ya migunda ngirwo ni kuri Gatundu lands office ndetie igoti ngirwo ni kuri Gatundu law courts riu ndabataraga ndiciite Kamwangi nigetha maigue ni kundu tofauti ona barabara ingi ciatumagwo tene ciatumagwo ciciritio cia Gatundu yothe cia Gatundu south riu ndenda ritwa riu tweherie ni tuiguithanie na andu othe na IBC ni werathi na mbere haya going forward yes kuratika ate maundu mamureka ma empowerment na gukuni kuroketwo muno kwa ina andu 11 ngigwa 11 ndirona ngandikirwo haha andu maroria atiriri mbeca ici reima ko cia gwika empowerment ire igwe thirikari akiri ciao ire matiereirwo thini wa manifesto ya Kenya Kwanza ri ni mereirwo andu a boda boda na mama boga ni makaheo empowerment gutire kindu gitagwo empowerment ni mbeca uguo ni mbeca actually mangerewa atiriri iria maraheo ni nini ciongererwo tondu ore cirongererwo ri ni gwiguteithia andu aingi to tari mutumia wa gwakwa wendagia nduma na ni endagia mariguri kwi andu stoko yao ni ciringi 1,000 stoko yao andu awona mathiete manyitite indo na guoko uguo ciringi 1,000 2,000 3,000 iyo ni stoko yake na ni weriagwo gwake uguo empowerment ona ni bia yairwo ni kuongererwo ndikuroria atiriri mbeca ici ni hitukitio ni bunge cia ici cia kuhuthirwo ni president kana deputy kana cia guka kurugweka empowerment niguo andu maroria gutiri kindu itako giketuke ni bunge aikorwo bunge kietukagia nginya confidentially confidential ni kuga icio cikari uguo cio ndungiumira ciothe ni hitukie aikorwo mahitukitie makahitukia sanitary pads makahitukia nginya indo ciothe ni hitukie ni bunge tondu gutiri bia cia thirikari cingiuma itahĩtukĩtio ni bunge yes kururia it's very hard kuiguithia mukenya uri uramena thirikari tha ici ati kwina undu mwega wa thirikari mundu tarigwa kundu regwa thirikari mukinyite haha ungimwira atia ingire kumwira atiriri aikorwo ndwakinyo ni thirikari ino ri ugukenio ni iriku ni iriku ingi winayo tha ici tariu kwina kenguhe kaundu kamwe kwina thirikari ya William na kwina wa Munyoro ri marabanga uria makaruta ruto na mamuruta ri mathondeke thirikari ya 2027 na ithu andu aruto ri nie ndi umwe ri na ithu turabanga uria tukuona mbia cia guteithia andu aitu constituency ni citu na budget ya 2025 na budget ya 2026 na budget ya 2027 tondu mbia no kuya no iraga no guku bururi-ini mwaka umwe kuraga no budget ya 3.9 trillion shillings uguo hindi ya we mbunge we wa Munyoro ri wairo we yuri atiriri gwaku kuratwarwo mbia cigana reke nguhe muhano nigetha andu mone difference Joe constituency ya Kiambu County ta constituency itagwo Juja constituency mbunge wake riu no wa Munyoro etagwo Koimburi George na ni murata wakwa riu ngioya Juja ri nie ndirarehire igoti Juja ri hau ndiri igoti ndirarehe Huduma Center Juja i hau ndiri Huduma Center ndiraka thoko ithatu nene ici riu cirathi na mbere gwakwo hari nie ri ndiramaanisha ku allocate bia na gwika procurement riu gwakwo no yakagwo kahora nake ri ari wa Munyoro ndirarehe office ya migunda Juja gutire office ya migunda uguo hindi ria mundu arafuata siasa ri no ngi urafuata maendeleo ri raia nio mairo ni kwiyuria atiriri ukwenda mbunge waku eke maendeleo kana eke siasa tondu tariu ni andu watu ni manginjira tutikwenda maendeleo ingithi wa Munyoro ndagiki emwe ni thianga muria maundu ni meri kwina William mwena uyu na kwina wa Munyoro mwena uyu mukwenda athieko onio manjiraga
thiĩ kũrĩa na wathiĩ kũrĩa ũtũrehere kina tondu riu ri kurumirira siasa muno ri niko gutumite Gatundu North ikorwo thutha uguo kunjiraga. You're right. Na niko gutumite nginya Mount Kenya ikorwo ithutha. Then mwiciririe na marakara ma mena Gikuyu ri ni mekwenda matige. Murarakara na ni nyumwa thuria UDA na mugithira William Ruto ni ndiariho. Niwe ni ndakira independent. He was independent. Ni nyumwe thureire. Yes. Mwanege na muga ni muramuruta ri gutire mundu ngirutwo gitiine etereire akororete na maitho. Ekwambia gwibanga araneanire nginya Ministry of Finance. Araneanire ararehe Raila aragira State House na wale maretia ri mari State House thiini ri agacagua ri marauma othe. Tau no ngwenda gukwira undu umwe mundu wothe wa Munyoro urona othe ni UDA na mathuritwo na UDA na nio matwirite ni njega na nio maugite Ruto ni mwega makinya nuthuri makauga ti njega. Mutongoria ni wairwo ni gukorwo kiona 48 laws of power ni wairwo gukorwo kiona undu kuma A to Z ndukire andu turumire njira ino wakinya nuthu umire njira ino ti njega mwambie gucoka na thutha. Haya tariu no wone tau Gachagua riu haria arorete uria ndimurorete aikorwo athia akauga UDA ni njega riu arauga ti njega. Ruto ni mwega riu arauga ti mwega. Ambunge ni ega ningi akauga ti ega. Riu haria arorete ona kiama giki arahingurire eguthie na mbere wigwa gati kiega athie kingi ni agatu haha cokie kiuria kiu barabara ya Gakoe guthie flyover no tana cokie kiu ambe ujira tiri twamigweta Gakoe. Haya tajira tiri uhoro wa capitation kuratika ni mura budget ni hinde rekwo kuratika ati mbeca iria muratuma cia githomo ni nyihanyihie gacoka gatuika ati mbeca iria murane na nginya gwa borithi mwe ni nyihanyihie niki kiratuma munyihanyihie mbeca sector iria very important na crucial. Ni gwenda kwira andu a Kenya na Mount Kenya region andu matige kwaragia hiasi ni ngano cia kuigwa. Wa mbere gutire budget ihethukie riu ni biri kwara kiuga budget ti thome no urathomire na riu marari uhoro wa budget already kindu kiria giko ni kindu gitagwo estimates thaisi nie mwenyewe Njoroge kururia no nie mubunge peke yake thiini wa Central ngima uri ukoragwo thiini wa committee ya education ya bunge na ni ithui twikiraga mbia icio. Ni ngwenda gukwira undu umwe kindu kiria gitarokite thiini wa estimates ti thiini wa budget estimates ni mbeca cia igeranio iria irihagwo ni thirikari na ithui twita committee turera minister wa treasury tutikuhetukia budget yo education okorwo mbia cia kiriu itigukorwo ho na PS ara confirm ni eguciikira ni tuciikire uguo andu matige na ndeto icio mbia no iria ciikuo. Ni kwenda kuhutia kiugo gia capitation kia uta guteithia mundu na muno Gatundu no tone kuthina uri andu marokira magaka thukuru hau ni undu wa distance. Riu thukuru ciothe urakora thukuru ina andu 100 ciana 100 nginya 200 nginya 300 o uria thukuru yanyu ina ciana nyingi niguo mbia itumagwo nyingi na niguo gutumagwo arimu aingi. A uria ciana cianyu cie nini gutumagwo mbia nini na arimu anini. Watumwo arimu anini aciari mekwirwo marute mbia cia kwandika arimu aria mandikagwo ni bodi. Uguo no nyende kuria ciari tie kumaka ati mwana waku ni arathie kunene rora nginya mbia iria uratumira tondu mukuruta mbia muhuko ni undu wa distance. Tariu gwitu kwina thukuru itagwo St Joseph the Waka Secondary School irorete ciana 1,000 riu acio matiri koragwo na thina wa guthoma no gwi thukuru cirahingwo teno itagwo ta Mukurwe ta Mukuyu-ini no ni undu wa ki wa ciana kunyiha ciana cia nyihari ona arimu gutigukorwo. Uguo ni ngwenda kuria ciari matigirire ati matiraka thukuru nyingi tondu ciingiha muno capitation igukorwo ithi. Tariu andu a Mangu andu hetagwo Mangu gukoragwo na Mutoma Primary School na Mangu Primary School na St Francis Primary School ciothe i handu hamwe si handu hamwe mairwo kunyitithania St Francis Primary School na nyitane na Mangu Primary School nigetha thukuru iko na ciana ta 1,000 matumairwo mbia nyingi na matikandika mwalimu ono mwe. Haya kiuria kingi ndirario ngiri ni mwaragia na president mona tokwaria gutinda uguo kurerwa ati ndathikagiriria niguo tondu ndirana ndimakiuga ati president aiguaga no matiri maria ni twaragia nake ko no matwire kana we ni mari maria akaga kuigua. Wa mbere ndungiaria president social media tondu ndoikani arathoma. Wa keri ndungiaria kindu toi. Kindu gia gatatu andu acio maragia matarathikiririo ri ni mari representatives riu wairwo ni kumenya atiriri kana representative waku wewe mundu wa Gatundu North ri mundu ro ku represent iteri president ni amuiguaga hakwa ri ni ni ajiguaga tondu maundu mamwe othe ndagweta ri ngirite kuri we na ndamwite uke Gatundu North
na nĩ aroka rĩngĩ. Yes. Haya, taru uhoro cio kwagia kugĩa na kĩama wanjira kwĩna kĩama kĩa kĩu gĩokire DCP kwĩna UDA kwĩna ciama ingĩ nyingĩ mwerekera wacio turorete gĩthurano nĩ ngwenda kwĩra andũ ũmwe andũ matigakuage ciama serious. Ciama ndũkana cikue serious na rĩu niĩ ndirĩ kĩama no ndirona andũ a mbunge arĩa makoragwo na ciama ta manjindĩte no ũndũ mũnene mũno tondũ waingĩra mbunge rĩ gwethera andũ aku nĩkuo kwĩna bata we nĩwe wĩ thĩinĩ wa kĩama na iticokaga ciathiĩ harĩa mbere rĩ cigeka atĩa cikarũgama na rĩu gũtirĩ mũndũ woĩ Rigathĩ ndagakorwo UDA ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ woĩ na andũ arĩa angĩ makoragwo nao ũguo nĩ ngwenda kwĩra andũ matigakue ciama serious. Ciama nĩ mali ya mũndũ nĩ property ya mũndũ na ingĩ maregistaga ciama nĩgetha andũ arĩa megũka kũheo certificate cia nomination makaruta kĩndũ ta rĩu Rigathĩ rĩu nĩ kuoya roya rĩu gake nĩ keru nĩgetha mũndũ wothe ũreciria nĩ ararũgama rĩ athiĩ nĩ ndangĩgĩkue tigiti free nĩ mbia kũruta ona andũ arĩa angĩ mena ciama noguo makoragwo no nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe he andũ arahĩtirie na nĩ maheni kuga atĩ kĩama kĩu nĩkĩo kĩa Mount Kenya Region na nĩkĩo kĩa Mũgĩkũyũ nĩ maheni tondũ Jubilee nĩ Uhuru Kenyatta na nĩ Mũgĩkũyũ chama cha kazi nĩ Moses Kuria na nĩ Mũgĩkũyũ Martha Karua yake no Mũgĩkũyũ Mwangi wa Kĩũnjũri onake no Mũgĩkũyũ Farmers Party no ya Mũgĩkũyũ ciama nĩ nyingĩ ũguo ndakere andũ nĩ kĩama kĩa Agĩkũyũ tondũ nĩ icio cia Agĩkũyũ ciarĩ horĩ onake ndaingĩrie hĩndĩ ĩrĩa arũgamaga akorwo nĩ endete ciama cia Agĩkũyũ rĩ angĩingĩrie icio cia Agĩkũyũ kana hĩndĩ arokire gwetha kĩama rĩ ndangĩrethire kĩngĩ kĩerũ angĩroire kĩa Mũgĩkũyũ ũmwe o icio ciao a support okorwo nĩ endete ũrũmwe angĩkorwo nĩ endete ũrũmwe angĩracokanĩrĩria andũ arĩa mena ciama othe mathondeke kĩama gĩkĩ kĩmwe no rĩu kuongerera kĩama igũrũ wa iria ikuo no gũte mathaa. Haya tereke tuge tucira wa Mũgata Mũru nĩ arekire ikinya rĩrĩa arekire inyuĩ mũrebanga na mũrata UDA ono we wa independent ndingĩkũria ũhoro wa UDA no njokie ndĩna ũigĩrĩku wa gũcokia future makĩria Mount Kenya kĩndũ kĩrĩa ndamenya atĩrĩrĩ mũndũ wetereire UDA hihi irũgame UDA rĩ hakiri-inĩ ciakwa rĩ niĩ ndiona ta ĩngĩrũgama UDA na gĩtũmi gĩkĩ nĩ kũracenjanirie hĩndĩ ĩyo UDA yarũgamĩte Kenya Kwanza na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza rĩ amwe nĩ moimĩte na arĩa me thĩinĩ majoinĩte UDA rĩ marĩ Azimio ũguo automatically ndũra expect gũkorwo na ODM kana gũkorwo na UDA no nginya gũka na coalition nyingĩ nene na nĩho ngwĩria mahĩtia ma Rigathĩ ũru wake no timing mundu ani agetaitagirira hanini agatiga kuhikika muno riu ni launch na arikia ri aya angi nao makirite uguo maikare wigue riu ningi andu ni manyitana mathondeka coalition he mundu ajarikira message eruraya na kwao ni mwea ni gatukoyoi iri ya gatukoyoi arori atiriri you on record ukiuga atiriri he mundu wa thirikari nene wagiragia barabara yakwo ya he mundu munene wagiragia barabara yakwo ndikane barabara ya flyover Gatundu ya flyover Gatukoyo wa mbere ni ndirega America na ndiarite na mundu wa America na ndiaragia na andu wa America rega we on record we niko complain ya na record yo handu atire andu recordetwo tondu ni ni njaka bara iyo uguo mundu ria munene thiini wa Gatundu North thaici ni nie ndikuo uguo ucio ngigiria no nganie na gutire mundu munene kungira umuthi kuma 2022 nginya 27 ka video yari yari tondu igwa kwina ka video ngwiciria ni ona gutiri mundu kona video yakwa ngiuga undu oko ndiugire kwa Inoro ndikoragwo na video ingi nona kindu kiroko njurite ya social media he mundu ria kunjani numanaga social media na ndi ndarega ngirogo ndiregaga kiria njira mundu ndenda urute video ni na microphone ngirumana makinya hau ni gukira makiraga tondu riu ni kwa hiyo tugatega video mwari na ndikani kare ni nyamu no tukorwo nake no kare ni mundu we ena kibandi giake ona ungihia twi nawe ri ni ndukanjurie ndigiro kuria maitio ma Njoroge wairo njurie nie makwa ni ndaugiria ate ni mwenyewe yes haya tereke guria mwena wa Gatundu yo no thire ona acenjuritwo etwo Shania ri ni atio ngiwe na ruo wayo ni atio ngira mibangira angoro ni ugathurwo rita ria keri ndikwari uhoro wa guthurwo rita ria keri wa mbere gwitu MP nderiga gucokio aya ni kama tuko gwitu ri nyona ngiruta wira ndirutaga njokio actually ndiona mundu ranjira one term ngamenya uyu na ti wa Gatundu North gwitu kana ni one term kana ti one term waifara ndacokire kigo ndacokire Wanjikwa Kibe ndacokire
kururia ni gucokio riu no tumenyire hindi yo no njuge atiriri nie ndieka siasa cia thutha wa 2027 ni ndireka riu cia thaici tondu riu haria mbere ri muingi niguo uwi marenda uhindi wengi yes ni twarikia tondu mathaa makwa ni mathira neti ongenda kwira andu akuria na ndero nguria atiriri mbeu njithi uramibangira ate ya mwena ucio riu wa Gatundu North na makiria aini hindi wena nginya nyamu ta empowerment ri ukameta ugeta aini tari ni tukoretwo na aingi ni ngwenda kuona Gatundu North ni ukoragwo na andu aingi mena talent ni ngwenda njora urari horo wa talent andu ta Dada Sara andu tukoretwo tugi support acio ni akuu that's my voter aya Kamwangi na andu acio theri mundu mwini nduri hindi ungiteithio we kwanyu mucii ucio ni undu wa mbere no nginya uke office ngetha tumenye atiriri we mwenyewe urenda guteithio atia gutire kindu gitagwo uteithio kuria o mari othe tondu mundu kiheo yake ni tofauti na eka maundu tofauti tari ndawa gwakwa for example ni ndi microwa ainaga ndasi na ko nigegania riu uteithio uri ungiheo microwa ri tiguo ungiheo Dada Sara na tiguo ingihe manyari tondu iheo ciao ni tofauti no othe ni agwitu riu ngenda kuga atiriri ni mundu kithiake amenye nikiwe arenda amenya ari riu oke anjire ni ngenda riu Dada Sara anjiri atiriri ni ngwenda kamera nigetha video ici njekaga ri ngatiga kuoya nathi na thimu tukimwethera milioni 1 na tukimutwarira uguo ri mundu ateithagio kithiake gutire kindu gitagwo guteithio mwi hamwe no uguo noguo kuhana thino Mount Kenya region ndukae kwirwo ni mundu ati mundu akawe ati turateithia kirima atia gutire kindu gitagwo uguo gutire maendeleo metagwo ma kirima maendeleo ni ma constituency ya kwanyu na gitumi giki mathina maria methika town timo mathina me Gatundu North riu ngithie na bataraitha na miti thika kana guku starehe kwa mwago matingio ya miti no atwara Gatundu North ikoywo tondu maundu maria me Gatundu South timo me Gatundu North ungitwara para Gatundu South ucio ti undu munene tondu ko ni kuri para mamitwara Gatundu North ina bata muno no ni ngwenda kwira andu itu makorwo na thayo bururi-ini wi wothe na andu mamenye githurano ni 2027 na githuranagwo na kanwa kana ni one term kana ti one term kura nicio ciugaga na njuge undu wa keri gutire president wiriga guthi tamu imwe andu mathikane point iyo tondu wa gatatu ukiruta William Ruto ukorwo ukimenya no uraingira na umenye uguo urauga ni uramuruta na ndari arari undu umenye we na timu yake nie ndiho yende mwena wa William Ruto nie tha ciothe ngoragwo mwena wore we iguru ndiraga na mundu uretha ndira no cio wikarire aikarira taguo no ko ni Rigathi ndingimu support nginya akaingira ukone akaingira aingira ngakorwo ndi hau thiini hindi ya campaign ni ndiare wa Ruto ni Ruto aranyo ndi muthure thaisi no umuthi yana ndege yake nie njitagira mwethe giti nie ndietha giti ni we wethe waikarira riu hindi yo thank you muno madha makone mathira asante kuniko kururia tumana mundu gwitwo Elijah mubunge wa kundu gwitwo Gatundu North nie ngwikirite ngofia yote ti tondu mundu kwagiria gukorwa gikainta vino ndika no tondu ndarathi kura ihu kama uni aracokereria na mundu gwitwo Alan Njenga wa kuria kwa Nips nigetha makono memerekia murihire kiuria giaku ni kira wanjure ndageria kuria ciria ciothe ndacitukania nigetha ndimurie na ni agicokia uria kwagiria ni ndiaga gucoka handi tunene muthenya wa rucio hindi ya tafadhali no rucio ni tindia wega